Barabara ĩno ya Gĩtumbi gũthiĩ Mũgwandi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩkoretwo arĩ mũhĩnga harĩ mĩhang'o ya ũkui kũrĩ aikari a matũra maya, no rĩu gũthondekwo kwayo nĩ gũcenjetie maũndũ. Kũringana na aikari nĩ atĩ hau kabere barabara ĩno ndĩragerekaga na makĩria rĩrĩa mbura yaura. Tũgĩtwaraga bogathĩ-inĩ kũrarĩ mathĩna matheri, no woire mbarũ wathi na wiro mbarũ ĩkabata ũkera mũndũ ũkaungucĩrie, no rĩu thaa ici no berebere. Rĩu biacara na ciacokire gĩcagi tondũ andũ mothe nĩ mathamire gũkũ. Aikari a gũkũ arĩa nĩ arĩmi a kahũa, macani hamwe na iria matarĩirie mathĩna marĩa marageragĩra mbere ya barabara ĩno ĩthondeketwo. Na Kĩandieri nĩ tũronire Kĩandieri nĩ ratwĩkire barabara nĩ yendereire mũno, ona gũkagĩa nyũmba cia ngoroba, gũkagĩa biacara, ona tũrera gwatĩ Kĩandieri nĩyo ĩgũtuĩka ta headquarter ya Gĩtumbi. Rĩu nĩ tuona nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Tondũ nĩ arekia barabara-rĩ nĩ tũrenda twĩkĩrĩre gĩtawa nĩgetha tũkahota gũthũkũmaga na tukũ thaa thita cia ũtukũ tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a biacara. Thutha wa waki wa barabara ĩno kũrugũrio nĩ kwagĩire na ũteti na gũkĩrĩkana barabara ĩno ndĩgwakwo, no rĩu aikari nĩ makenereire gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ĩno, ũndũ ũrĩa ũrehete riri kũrĩ matũra maya. Biacara nĩ ĩgũthiĩ igũrũ, ta Gĩtumbi thoko nĩ yambĩte gũthama ĩgathiĩ kĩa Wakara nĩ gũkorwo barabara tĩ njega, no tondũ barabara nĩ yagira-ĩ tũrahopu thoko nayo nĩ ĩgũcoka gũkũ nĩgetha aikari aitũ magĩe mbia. Na kũngĩboteka barabara ĩno ĩngĩ ya kuma Kĩrũgũ ya kwambata Kangaita-rĩ ĩteanekĩrwo bĩndĩ ya Kĩrami, na rĩu nĩ ĩthũkĩte mũno, ĩna marima maingĩ mũno, ona yangĩtĩkĩra tũthondekere-rĩ barabara yothe ĩnyitane-rĩ no tũkene mũno. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.